Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega muteti uri ngumo ni undu wa maundu mwanya mwanya Aikare Nyamu ni arutite mukana mururu muno akiuga agukorwo agitongoria atimia na hiki guku Nairobi gwika maandamano makire nui matari onake ici tugukunengereria toria twaciona na twaciamukira niguo nawe wirorere na wiiguire maria marathie na mbere guku bururi-ini. Nyamu erite ahiki ati ni agukorwo agika kiundu guku Nairobi ya kumarehe hamwe niguo makorwo makirwirira iroto ciao. Aria miario ino akionia andu a Nairobi ati wira no arakiruta na kamera niguo gutetera ihoto ciao iria matangihota gwitetera kuruta nguo ciothe na akorwo agithiururuka city ino ya Nairobi atakiri onake. Aikare Nyamu augite undu uyu ugukorwo ugikika niguo gukomithia miario iria irathie na mbere ati tauni ya Nairobi ni tauni ya itonga. No akauga ati uguo ni maheni kuona tauni ino ya Nairobi ikihoire slums. Korwo kiona video ino iria agikorwo igitheremio muno guku social media andu makiamukira miario ino Aikare Nyamu agikoretwo akiaria. I want this house and I want the policy makers, the CRAs,